Mare na kimako kiingi aikari a itura ria Sinendeti maragomanite thutha wa gukinyirwo ni ndumuriri ya gikuuga Kimwana kia mucii uyu. Benjamin Kuria wa ukuru wa miaka 17 arakoretwo agimario na kuringana na mutiri wake mbere ya aruithitio muthi wa njumaa ni augite ndaraigua wega na makamuhe dawa. Kakiuga ni ario ni mutwe bado nderia ikimwambia nie ngiuga reke ndimugurire dawa ngimugurira panado amugurira panado ngimuhe akinywa na akijira ni okasawa akindea kama kawaida. Mwanake uyu ni athire na mbere kwihirwo na agikinya handu ruo rugikiriria na makiambiriria gwetha uteithio no gukiuga ni gukiira mwanake ucio arakua. Ndiraikara handu gitini ndiramwirorera to na ni ndirari mumaku to ni njagire otherwise hatiri undu tungika na ni tukinyire mwisho ndiramwirorera. Ndanakua ni murimu mwana witu akua ni bara tondu tungiuma na bara ni tungitwarire mwana ndagitari ni tondu mwana ni areyaria ni mutwe na nda no kwa kugimara mwana ndauma na thina. Ona uria kwahanika nyina wa Kimwana giki arahotwo ni undu uyu no nake aragwa. Nake nyina wa mwana aguire hindi yo thaa 11 na twaga wiki tondu gutikere nduthi ngimumiririe kana ngari ngimumiririe ni ngwenda kuga ati twatwara nyina wa mwana thaa 4 irorete 5 na nginya agitwarwo ni atumia mamuoya kinda yaya. Aikari gicagi-ini giki ni mendekithitie guthondekerwo barabara niguo kurigiriria ciiko ingi ta ici kuoneka. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.